I appear together with Alexander Muteti. Jumatatu kiroko na Sara Wairimu akinyo mbere ya jaji wa igoti nene Jesse Lesit gwiteka thitango iria imugumeire ariwe mwikuirwo munene njuragano-ini ya muhuri biashara Tob Cohen noria urare muthuriwe. I appear together with mihang'o eno ekiaga gutabanio thutha wa kuithuka Wairimu ndari arathurimo meciria gutuithania kana no etike thitango, na haha Lesit athana acokio rumande kwa ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo agacokio igoti-inĩ arĩ mũthũrime meciria. So the accused will be remanded until the 26th when you come back for plea and maybe bail application. Lesit agĩkinyanĩria itua rĩrĩ amu no nginya mwĩkũĩrwo wa thitango ya njũragano athũrimwo meciria mbere ya cira wake. Ũũ arĩ ona thengia wa mawakiri a Wairimu kwĩra igoti Wairimu nĩ mũkinyanĩru meciria na no etĩke thitango. Our client was not taken for that assessment on Friday, Saturday or Sunday. Why I wanted to comment on this is to say that it is not an accident that she wasn't taken. It is a ploy being used by the prosecution to get more time. some of this delay, my lady, can be attributed to the defense. Because they kept taking the investigations in circles as to the whereabouts of Mr. Cohen. Ito-ini oriri, Lesit ni aruteire mukana mururu nyumba cia mohoro na mundu wothe ori cira-ini uyu kumana na kumemerekia kana kwandika ndeto yothe igi uthuthuria wa cira uyu thutha wa wakiri wa Wairimu Philip Murgo kwira igoti ndumiriri nyingi irakorwo irongoreirie guthinekania Wairimu njuragano-ini ino. Victims, prosecution, defense to desist addressing the media on the investigations or evidence that are alleged to exist in this case, and also the media is also prevented from publishing investigations into the matter. Oho thuthuria wa postmortem uria umotavanirio mwiri wa Cohen miaraho ya umuthi ukirugamio ni igoti riri thutha wa Wairimu kugera mawakiri yake kwira igoti ni arenda ndagitari wake agakorwo o hindi ya uthuthuria. Maya magiuka riri Peter Njoroge Karanja uria no mwikuirwo njuragano-ini ino akinyirio mbere ya mucithania Stella Tambo wa igoti ria Kiambu thutha wa gukorwo ahingiritwo kiumia kigima ni borithi na kuria riu eguikara moko-ini mao kwa ihinda ria thikũ ingĩ igĩrĩ kamũira uthuthuria ũrĩkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Who is for the accused?